Gũkuĩra mĩaka 34 ya ũtungata. No twage gwĩka maũndũ ũrĩa wonaga twĩka kũu kũngĩ. Tondũ kũu tũtiakũngũagĩra 34, no gũkorwo yarĩ launch. Na nĩ kũrĩ difference ya kũ launch na gũ celebrate. Ĩkaga ikiku. Koguo na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gwĩta praise and worship. Matũhe nyĩmbo cigana ũna. Njoke njoke haha tũthiĩ na mbere na igongona rĩu. Ndomi over. Ah, tupigie Karoko makofi jameni. Semeni wonderful. Abarikiwe sana. Makofi kwake tafadhali. Ah, basi Mwathani agocwo. Ngai akumio mũno. Angĩkorwo ũkĩte gũ celebrate our sister ndũngiuga ĩhana ũguo. Mwathani agocwo. Hallelujah. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. O toguo kiongozi Karangwa atwĩra, tokorwo kũrĩa wathiĩte nĩ launch iria twĩkaga cia kawaida, he rwĩmbo ũrenda kũ launch, no haha tũrakũngũĩra 34 good years. Koguo tũkĩte o kwĩra Ngai witũ nĩ ngatho. Koguo ihinda rĩa mũthĩ nĩ gũthathaiya Ngai, kũmũoci, kũmũgoca kĩgoco ta kĩu twaina, tũine kĩgoco kĩngĩ live. Ah, njetereire viongozi korwo ciĩ chonjo keyboard bado sawa sawa. Mwathani agocwo mũno. Ta mũgeithie ũcio mũriganĩtie nake, mpatie happy new year. Tene tweranaga wĩ mwega, mwaka mwerũ. Bado mwaka mwaka iko chonjo, mwaka no mwerũ ũyũ, hii mwaka bado ni mpya sana. Geithie andũ atatũ, ana, atano.